Muthako wa mahenya ni umwe wa mbitika iria ikoretwo ikihithia bururi wa Kenya ngumo nene kumanagia na ateng'eri gukorwo magika wega mbitika-inĩ itiganĩte cia thĩinĩ na nja wa bururi. Turacemania na amwe a atumia arĩa meyumĩrĩtie kurutana muthako ũyũ magĩtarĩria kĩrĩa kĩamagucĩrĩirie kurutana wĩra ũyũ. Nĩ tuonaga gatagatĩ-inĩ kau rĩ, mwana wa kairĩtu nĩ akinyaga handũ akorĩra tondũ ndarĩ na mũndũ ũramwĩra push atĩ no ihinda inini thĩna ũyũ ũrahetũkĩra tondũ nĩ mũĩ challenges cia mwana wa kairĩtu most of the time nĩ ekũigua ruo aigue ndegũthiĩ na mbere, but ena mũndũ ũgereire ruo rũu rĩ atĩ anateng'era na ye nĩ coach na nĩ mũtumia nĩ ũramũhe morale ya gũthiĩ na mbere wĩra-inĩ wake. Coach wanateng'era nĩ ũkũhota gũcenjia mũthaki no mũrĩ ihenya rĩrĩa rĩake no mũteithĩrĩria rĩngĩ makoragwo nĩ mokaga matoĩ no rĩu coach ũkamenya ũyũ egũthiĩ ihenya rĩrĩ. Beatrice Warĩndĩ na Ruth Waithĩra manakorwo makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ itiganĩte cia mahenya no magacoka kuoya wĩigĩrĩrĩki wa kũruta arĩa marenda kũnora wathi wa mbĩtĩka-inĩ cia mahenya. Coach ta mũtumia ndũrĩ ũraiyũkio biũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana matũra marĩa mũrĩ tondũ ũhoro wa athletic ũkoragwo dominated nĩ arũme na nĩkĩo tũreyũkĩria airĩtu nĩ ũndũ wa mwana wa kairĩtu tondũ mwana wa kairĩtu akĩenda kwaria na mũciari nĩ ekũhota kwĩrutũrũra maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa ngoro yake na mũhote kwaria nĩ ũndũ wa rũciũ rwake. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mũico ona arĩa mateng'agĩra mahenya ma ngari nĩ maritayaga rĩu niĩ ngĩritaya ngĩambĩrĩria rĩngĩ gũkũci ciana cia street na ngĩmakoci na angĩ makĩagĩra angĩ makĩandĩkwo jeci makĩandĩkwo borithi angĩ magĩthiĩ Japan. No kũrĩ na moritũ macemanagia namo ona gũtuĩka matiragiria gũkinyĩrana na cioneki ciao. Challenge nene nĩ kwaga gũkorwo ndũmenyekete ũguo tondũ nĩ hĩndĩ tuge the upcoming coach nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ ngĩranagi more and more. Kũngĩgĩa na makochi maingĩ ma atumia mairĩtu arĩa maritahĩte no mateithĩrĩrie tu arĩa angĩ. No mahinyĩrĩirie ateng'eri kwaga kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera hinya mĩkiha amu ũyũ no ũhotomie cioneki ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.